Mr. President, a point of order. Now, Mr. President. Mucemanio uyu uria ukinyire bado wa biobia ciongo cia mawakiri thutha wa gukorwo na ndugamano ya kubitukia kana kwaga kubitukia ndereti yaria mararuirira itura itiganite kiama-ini giki mabeago marua ma kwitheria ni rubonge rwa kungania igoti. No, please. It's not right. It's not right. Mawakiri aya mugite kubitukia ndereti ino ni gukube mawakiri anini mweke wa kuburanagira iturwa ici matekwobo ni watho o wothe. Andu aria marenda guthurwo iturwa-ini cia kiama giki gitu ri to muhaka marehage documents imwe cibataranagia ta horo wa kurehe clearance ya KRA, horo wa kurehe clearance Higher Education Loans Board, indo icio tugatiriri icio ciothe tweheria. So as the young advocate, our work has been made easy. Na tena imefungua hicho opportunities for young advocates wenye wanaweza kuvai those seats. Mucemanio uyu uri muoroto uma kwaririria mathina maria makoretwo makigumira kiama giki imwe cia ndereti iria itengemanirio na ciaga kubituka ni ta kureka mawatho ma kiama giki matuago ni kanjo ya mawakiri undu uria amemba mareganire naguo. Nikio ukirora no wone ta hari njukaniriro yo nene muno no ni gukorwo atiri mawakiri ni mendete watho muno no mwaka mathie marumirira watho matigirira haha oikinya ni rarumira watho uria kwagiriire. Mucemanio uyu ukite thutha wa murugamiriri wa kiama kia mawakiri Tom Ojienda gukorwo umwe wale maraimito marua ni rubonge rwa ungania wa igoti kuruirira giturwa kia murugamiriri wa kiama giki komishoni-ini ya rubonge rwa ucirithania githurano kiria gigekika mweri-ini wa gatano mwaka-ini uyu. Ngwataniro ya mawakiri ni irikite kubitukia ati gutire gitumi o kiothe kingirigiriria mundu gukarwirira giturwa kia thiini wa komishoni ya ucirithania kuona maundu maria maramagiragiriria ta gukorwo urigiriirio ni rubonge rwa ungani wa magoti na gukorwo na ngombo o yothe riu ni cieberetio. Ngeribotera Inooro TV kuma Bomas of Kenya, kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.